atongoria aya na arene a ndini ya Gĩkũrinũ kuma kaunti ithano cia gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatatũ wa bũrũri nĩ kaunti ya Nyeri, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga ũndũ ũmwe na Nyandarua maugĩte rĩciria rĩa mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ rĩa one vote one man one shilling nĩrĩakorirwo rĩgĩtiganĩrio ndagĩka ya mũthia nĩ mbunge ya Senate, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte warĩ wa gĩconoko kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Gĩkĩro gĩa Senate gĩkĩro kĩu no gĩgĩ nĩtwetereire mũno, twetereire kahinda kanene mũno atongoria matekũiguana. Ithuĩ ta Mount Kenya nĩtũronire ithuĩ Senate ndĩ na tũteithio ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũguo tiguo tũratarajiaga. Nĩtondũ tũkoretwo tũhinyĩrĩirio mũno, mbeca ikagaywo kũrĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ na andũ na matũra marĩa mena andũ makaga mbeca. Koguo ithuĩ tũratarajiaga atĩ ciringi nĩkũgaywo ciringi na mũndũ, na ũndũ ũcio tiguo tũronire wekĩka. Rungu rwa ũtongoria wa Mũthika Johana Ndirangũ nĩmaugĩte gĩtarũ gĩkĩ gĩtirĩ na atongoria marĩ na mayũ ma kũrĩra watho ta ũyũ thĩinĩ wa mbunge ĩno ya icirĩro, na ũrĩa ũngĩrarĩ mũno na kĩguni kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũkoretwo mũno ũgĩcarania na kĩgĩna kĩa ndandũku kuma kũrĩ thirikari nene. No tũtinateithĩka kũringana na ũrĩa tũrecirĩtie, nĩ tondũ tũreciragia mekuga one vote one shillings one man, no tiguo kũrathire, kũragĩire na ihinda rĩa kũgĩa na ihinda rĩa gũtũhinyĩrĩria na tũtinaiganĩra nĩ ũndũ ũcio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ macaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ wagi wa ũthingatithio wa ũingĩ wa andũ harĩ ũgai ũyũ wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa maugĩte ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhatĩka kaunti cia gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Koguo ũndũ ũcio no tũkwenda ona thirikari ĩrore rĩngĩ, tondũ Senate nĩyatuĩkire heo mbeca ĩikare thĩ ndĩgakomerere rĩngĩ nĩgetha andũ othe maigananio na nĩgetha andũ arĩa kũrĩa kũndũ gũkĩna andũ aingĩ gũkorwo no kuo mbeca nyingĩ ciragĩthiĩ. Makĩhutia ciĩgiĩ ũtongoria wa mũingĩ wagema wona ithurano nene cia mwaka wa 2022 ciakorwo ikĩhũra hũndĩ, atongoria ya kĩndini nĩmorĩtie President Uhuru Kenyatta akorwo akĩhũrĩra marebe ma ũtongoria wa gĩturwa gĩkĩ harĩ ũrĩa warĩ minister wa nahau kabere nĩwe Joe Nyaga, gũkũ makiuga ũtongoria wake nĩũkoretwo wĩyonanĩtie harĩ maũndũ megemainie na ũrĩmi mũno makĩria harĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. No twende gũthaitha mũthamaki wa bũrũri etĩkĩre kũrora na maitho make we mwene arore, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekuo tũkĩenda kwaria ta arĩa mekuo na marakĩrĩ thirikari-inĩ ĩyo mbere. Ta Joseph Nyaga nĩ mũndũ ũkoretwo thirikari-inĩ makĩria ma mĩaka 20 na tũtirĩ tuona kana tũkaigua handũ na maroro kana athitangĩtwo. Nĩtũrona arĩ wega korwo mũndũ ta Nyaga no agĩe na ihinda rĩa gũtonya thĩinĩ wa thirikari-inĩ na agĩe na ihinda rĩa kuoya gĩtĩ mahinda marĩa mũtongoria Uhuru egũkorwo atarĩ kuo, nĩ angĩtũteithia mũno, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo kĩndũ ta kahũa, tũrĩ arĩmi a kahũa, nĩ tũgĩte na ihinda rĩa gũkorwo twĩna makorobia tũtiteithĩkaga, nĩ tũgĩte na ihinda rĩa gũkorwo twĩna macani tũtiteithĩkaga. Mĩario ĩno ya atongoria yana mũno harĩ ũiyũkia wa mũthingi wa ũtongoria wa Ũgĩkũyũ irokoro rĩrĩ gũkoretwo na ũrugarĩ wa nũ gũkorwo akĩiyũkia ũtongoria wa rũrĩrĩ rwagema wona President Uhuru Kenyatta akorwo akĩrĩkia ikereka rĩake rĩa ũtongoria, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana nĩ ũkũrehe ũrugarĩ makĩria mũno makĩria guoka nĩ arĩa makoretwo makĩmereria mata gaturwa gaka. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.